Ona gutuika arimi mari na matanya mafuthi kurumirira mbura iria thiete na mbere na kuringana mene tiganite guku bururi-ini. Mbura ino ni garurukite na gutuika kiriro kuri andu a nyumba imwe mwena wa Greystone Gatanga ya Kianda county ya Murang'a aria riu marikitie kuru ni mwana wao thutha wa guthererio ni kiguo. Tuge ni mbura tondu koti mbura irari na thina ucio ri mwana ucio ndangirakuire mai ni mo manatumire mwana ucio agetuika ni akate ni athina tondu handu haria atiko mai no gwikura ni hakoma. Kamwana gaaka ka ukuru wa miaka 5 na nuthu karakinyagira kiratu giako kiria kirathereragio ni mai hindi iria kirahatire karabati-ini. Na thutha wa kunyita riboti niguo turahotire kuhurira cibu wa ituura riri ria mutumbirie na cibu aroka na atwira ni agututeithia na madivers no nginya thaa ici tutire turona madivers macio. Aikari a mwena uyu aria macakaite gikuu gia kaana gaaka ni mahinyiririe atongoria a mwena uyu gwika mituki kumaturira karabati iyo iria kuratuika yanaiga andu aingi hatikaini ya gikuu. Guku aciari nao makiurio kumenyerera ciana ciao hindi ino ya mbura. Kundu guothe taru mbura iraira Kenya yothe handu ya ruma aciari magiri kwariria ciana ciao tafadhali. Togo turaigua batura mangi ciana iratwaro togo maundu mangi marahanika koguo aciari magiri kwariria ciana ciao wega. Na riu tugakiuria thirikari guku gwitu tetagikinyaga tondu akora riu aciari maria riu matirahota kumenta ciana kana kumera uru wa guthie na guku kiandani. Mbura iria irathi na mbere na kuringana mene tiganite guku bururi-ini iri na wega na uru waguo na kuri muci umwe guku mwena wa Mitumbili no kwiriro thutha wa kuru ni mwana wao. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a. Nie njitagwo Julius Karithi wa Munene.